one hau niguo Keno akora aratwira na ni tukenda kuhiyo kidogo nigetha ikinya thaa ithatu mukoro muri nake nigetha gutamburukirie ndeto icio wega na riu ndenda tuthie tuhingite ni closing day umuthi ndukuo ndenda twanjiria na hare he wakiri ndio ni undu uriku ugekenetie mwaka uyu wothe na ni undu uriku ungienda tucenjie tukiingira mwaka uturorete especially maundu megi uthii wa nambere wa bururi witu ena kaundu kamwe kangenetie muno ati bururi witu ni raumire githurano-ini no ena maundu ingienda tucenjie theorie niki gitumaga after every 5 years kwage na githurano economy ya bururi gatuika affected GDP ikaga gukura makambuni makavinga andu makambire kubutwa mawira mbeca ikaga mibuko ni andu soka theorie atiriri thiini wa mabururi maria mangi thiini wa thino ta China kana America and the best democracies thiini wa thi mbota wika politics cio cia ithurano atia matekwa affect economy na matekwa affect the growth ya economy na other social factors tuge na study yo tutume mheshimiwa Icung'wa na mheshimiwa KJ mathi make study to no mafanda kwa ni parliament mama uria trade niki asumekaga ivyo tutekaga tondu kurari na kiriro kingi muno for the last 6 months at economy ya burudi kore twegi kura kwe mwaka mugima actually almost a year ginya president akauga trade sasa wakati wa siasa umekwisha turia trade tungepata weka siasa citu atia tuweka politics na tugathurana na andu makauma the two parties makauma one as friends magatura mario arata tutikauga ni ruri runa na ruru rungi rurokanirira tweorie ni ate tungika ure maburi maria mangi mekite undu waka thatu ni riri tungikora twagiro ni kweoria tweorie tukubata ku include and all the ate thiini wa bururi wa Kenya maigego they are part and parcel of the politics of the day either ni urashidire kana ni urashidirwe how can we move together with you nutuko na turore gatiba gaka kaitu na Romania to make sure ati ni kwage na nyamwira ndida kangia ni boro ita kwa inclusivity under article 10 tusako theory atiriri na gaka ni gutuma ndu mito ni andu especially abururi wa Kenya ni represent kanye ndi wa bunge ya mwananchi bunge raita wa bunge ya Wanjiku dinagwa people's assembly dali boro wa bunge ya Wanjiku marauga atiriri as the president moves on akidina mbere ku implement the 4 pillars sia agenda yake ya legacy yake eurie 4 pillars zo ira affect na ira impact yake thiini wa murimi wa mucere ore witu mwea so nito thondeka manufacturing no nake murimi wa kure mwea ni aremetwo nginya kugura fertilizer wa gwikira mucere wake ni aremetwo nginya kuriva mai NIB magwikira mucere wake yare meto nginya kwandika mundu ongirira tonyongi tura tukaga kure mucere wake tondu uthini ari ona umubuko nake murimi waka wagacoka keuria tiri wakure kirinyaga nitukuthondeka manufacturing yes no is it the manufacturing that I need at the moment kana ndrenda mbesa cia kubota go spark our local economy nginya economy ya rikori anyumba yake are uria tiriri kawa gake fertilizer ari kiragata ari bubagira kawa gake na mbesa rutiteku kawa gake ari ciaga na mbesa rutiteku na system ya marketing ya kawa ilikoragwo ivana atia ona murimu weria no gware uri na murimu wa macani no gware uri hundi enda kugatire tukivinga mwaka wina nyingo vinga na thayo ndeko vinga na tabore mundu maravinga na mundu agito gitonga ri acini mundu maria Kenyans mareuria na marenda thirikari yao ithuthurie magacoka makauga atiriri yanagiria kayo na ikagi ngondu ikagia roi ni undu wa mwana marauga tondu mararugamire na mundu agito mugathe president Uhuru Kenyatta muno it is his time now to pay back na go pay back te kwariria kingangani thiini wa jamhuri day kana kwariria state house ne ko make sure mu Kenya especially ni akara na njira yagirire njira ina gitio wa igiko umite Kenya tondu wa Americans moka Kenya tukauga usini mu America tukona ngani karite ni arabio dignity tondu ati ni mheshimiwa kana ni senator kana niki just the dignity of being an American Kenyans barenda kugena dignity ya gutuika a Kenyan KJ ndio uriku hii ukenetie muno kana utagukenetie mwaka na ni atia hii ungienda hali mirwo wegega kidogo nigetha mwaka uturorete 2018 ukorwo na umuthio makiria kurari na maundu maingi muno marangenirie mwaka uyu na no njuge ati hari mau mothe undu uria tuonete munene muno ta bururi wa Kenya ni kaundu kagwetetwo haha ni mheshimiwa Kimani wa Icung'wa kaundu gakonie uhotani wa katiba ya bururi wa Kenya ati turathire githurano kirari na ngayukano nene muno makiria
na aria marakenagirira uhotani wa Uhuru Muigai wa Kenyatta maronaga ta ari uhotani wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Aria marare na Raila maronaga ta ari Raila wagwa. No muno makeria ta bururi twagereirwo kurora handu turari handu hatikaine handu hagirare na bara nene muno mugayukano munene muno na ginya kwananga ido ado na ginya bururi mugima. No ndagika ya muico riria gwatuirwo itua ati nigugucokerwo ithurano tuonire utongoria tutari tuona handu president aroiga nie ndetikirania na igoti ni ndacoka githurano-ini na guragithurano wathurano igoti ori uri atharitie githurano kiria kia mbere turonire president ucio wa igoti riu uria wetagwo chief justice nowe urokire arehitithia president ni kuga ati bururi uyu angikorwo hatiri undu ungitwikite na miaka 54 ni tugite na kaundu kamwe ati ni turatia taasisi iria ithondeketwo gi katiba na ni turatia katiba itu ginyagia tugetikira ati katiba neo ikoragwo iguru itu ithuothe na hatire mundu wi iguru wa katiba ginyagia president kau ni kaundu karangenirie muno tugekinyukia makiria ri ndirona kaundu karia twina bata nako muno ni kwararamia meciria maitu tondu o uria tureciria niguo twikaga uria tureka niguo gutwikaga mutugo uria gwatwika mutugo niguo tutwikaga ta bururi uguo ndirona twagereirwo gwetha uria turihonagia na tugakoria meciria maitu tondu o uria meciria maitu marama noguo vision citu ciarama uguo president agiuga ati ena vision ino ena itugeinya tutiagereirwo kuga ati tugucoka o haria twanjireirie 1963 na tondu basic twagereirwo gukorwo twi bururi urakinyukia makinya ndorore wone riria gwatwikire ni guguthondekwo reri ya SGR kwi aria moigaga ona ndire na bata ihinda riu no ni marathie makionaga bata wayo ni ona ihinda-ini ria mathiguku wira uria munene president araruta ni wa kwararamia economy no niguo tundu tuu tunini uroiga twagwetha fertilizer na kuria ki maundu mau moimanaga na uria economy irarama uguo tutiagirirwo gukunderia meciria maitu matwike ati turituraga o handu hamwe no nginya tugie na gukinyukia ati tumenyage o tugikuragia tundu tutu twetagwo twa macroeconomics twa microeconomics no nginya ikorwo na support nene muno ya economics ciyetagwo macro ni kuga economics iria nene kana maundu maria makonie gukuria bururi no tonga wa bururi maria manene maria manyitagiriria tundu tunini haya ni gukuhe kanya gitonga hihi ni undu uriku ungiona wagirwo no gucenjio muno makiri kana ni undu uriku wagirwo no gucenjio immediately no mega immediately nigetha ngayukano ino na ngucanio ino ri ithirathire bururi ucokera inine uthina mbere bururi uyu andu ni magirirwo ni gukiraniriria na kuteana gitio na kuiguana uhoro wa andu amwe gicunjĩ kia bururi kunyitaga bururi tore wa andu aria angi mari ageni andu ni magirirwo ni gutiga meciria macio tondu bururi uyu no andu a Kenya yothe but then oria umwe riu guthie na mbere oria ndirona tungikorwo naguo tungiaga gucenjia mutaratara o twinaguo ni ta riu parliament ino twinayo ina majority ya Jubilee Jubilee ni mari tendency otoguo rorira marathurira andu aiyara mari tendency andu aria abunge aria mari kuo aria marathurwo abunge gicunjĩ kinene ni andu matari maruta wira handu na ni andu matangiandikwo wira handu tondu ona matire maratathi na matire wira mangirutira kundu kuria mangiona wira no bunge ati mangiuma bunge tariu autoba andu aria marathurire ria kuria iara ri to mwari gikomba riu ndio kana iara guthii gutwara ni gikomba ku expert urio ngi ni mundu wa mira riu no ndo cio mari na wigiriki wao gitonga going forward policy kuma mwena wa parliament thini wa Jubilee guko kwina thina na nikiru kindu gigwitwo People's Assembly
ndokaigire gitongora na kuza na makoro gitongora matina dignity matina dignity quite a number of them you must be the that statement agora kwa mama na dignity giraga matire dignity yoga matire dignity no horo wa guthie parliament horo wa gwika kiria horo wa hoki horo wa guthondeka policy horo wa ku understand mawatho uria mangiteithia bururi mugima ti uria andu maguteithia ucio kiritonga roiga ona ndari gucokerio but going forward what thirikari yagirwo kwanja kwamba gwika ni kunyihia expenditure na kunyihia wici wa indo cia muingi wa indo cia muingi tondu mbeca iria nyingi turutaga igoti na ni andu othe bururi barutaga igoti ithiaga hari atongoria ti wajibu kuria turi finally maica maria maracenjia ni mao no maitu ni twathie haria ndaumbire haria haitu mihutiri ni ndoga mostly hatuire uguo gacukuru karia ndathomagira basically tiga no kutia rangi kahakitwo ati taru kahinda gaka turathie horo wa ciana guthie form 1 turaigua andu makenda ciana igithie kuria ni mbeca igarutwo wenda mwana waku athie cukuru njega ukarigwa atiriri 50 years after independence what nonsense is this ati cukuru eno ni national cukuru eno why don't we have cukuru cia ciana ciothe why do we categorize ati ino ni cukuru njega eno ni tondu eno irathio cukuru ici njuru ri ciana ciao ni ciana cia bururi uyu they should have standard facilities cia cukuru tondu tureka kindu gigitwo standard exam tudigeana na standard facilities tucoke tuheane ki macio ndumo maundu maria twagirirwo gukorwo tugiciria thiini wapo no tutiguo twiciragia uhoro wa mundu to tungekwanjitio wega muno na ni arikia wega ni arikia wega muno arikia wega no uhoro wa kwagira andu aria ngigitio tondu megikomba aria ngene maria ni marakuria mira nima mheshimiwa Apuru Aburi urauga ndagire guthurwo arathuritwo kuria Tigania East ni andu akwao na ni akuria mira na haki ndinagweta mundu gwetwo Simon Mbugua nguririkanie one wa Kamukunji kuria Gikomba na andu aria me Gikomba ni andu aitu na mathia kuu rucine tene witoro tondu matiriagira siasa ta ndeno abuna kwira tutinganira ithuothe maroka Gikomba makendia nguo makaruta biashara makahura biashara magakuria bururi na ni wene utonga uria munene wi Nairobi ino na ndiko wewe wira waku ni guthie gucongera wira waku ni guthie gucongera mugathia gucinda Gikomba yo tuku nigetha muthuku ndenda tucokere icio siasa nicio tukwenda kuma niye ngwenda ukwira Gacuri mwaka uyu maundu maria nyonete mega ni tocio KJ yauga wa mbere ati nikugite no hotani wa katiba ati utibururi wa gutucokia haria twari 2007 2008 ati ona players mario amwe acio amwe marehire ngui na haro mwaka wa 2007 2008 ni tuonania katiba eno no inyitirire bururi na ikio turauga twina bata tugitire katiba eno na getekania na wakiri ni mawatho ntuguthondeka nito njugire twacoka bunge ithu atetire sikuga bunge igithondeka watho irathondeka ika katiba eno yatuheire kindu gitagwo public participation ati mundu wothe kana ni aria civil society na civil society ona gitonga wathanga atari bunge na atari na mundu ramwaririria bunge enda guka bunge auge nie ingenda watho murathondeka wikirwo ono en haki yo katiba ena haki gitonga thanga kurehe mabadiliko maria mothe angienda kurehe mawatho ma election laws kana mwe kwenda ma katiba amarehe thini wa bunge na mariririo na de kurehio na gutiri mundu rehe uguo niguo katiba kuo uhotani ucio wa katiba itu ni munene wakeri undu uria wangenirie no ndu uria angiko arehe anda yaku iyo ni undu uria ungi urari mwega uhotani wa thirikari ya President Uhuru Kenyatta na kiama kia Jubilee hari ni wari uhoro wa munene muno na negwari uhoro wa kiama kia Jubilee ndagike moja tekerie tondu uhotani wa kiama kia Jubilee ni ta experiment twekire kunyitithania ciama 14 nigetha tuke turehe bururi hau wakirio kwaragia ati kiria gitumaga mabururi maria mangi magathie na mbere ni gukorwo tutihuraga siasa cia misingi ya gikabira tware na ciama cia gikabira nikio ronire NASA marega guthondeka kiama kimwe ri
NASA riu nĩ njũrage kĩrĩa ũrona na nĩyo haro ĩyo no bunge nĩ ũndũ wa Parliament Service Commission tondũ Wiper nĩ marauga matihetwo andũ nĩ kĩama kĩa NASA tondũ maregire gũthondeka kĩama rĩu nĩ macokete makaretreat kokuni-inĩ ya ciama ciao cia gĩkabira kĩama-inĩ kĩa ODM na nyamũ ĩno ĩretirwo NRM MM ta ODM NASA ĩkoragwo ithuĩ tũkiuga tũkwenda gũthondeka kĩama gĩgũtwarithia bũrũri na siasa citekũrorwo cia gĩkabira na tũcoke na ũcio nĩguo hotani ũrĩa ũngĩ mũnene mũno tũrae naguo na gĩthurano gĩkĩ na thirikari ya President Uhuru Kenyatta atĩ gĩthurano gĩkĩ for the first time thĩinĩ wa siasa cia bũrũri ũyũ gĩthurano gĩkĩ tũtiaragia cia Uhuru na Gĩkũyũ cia Raila na Jaluo kana ũrĩa ũngĩ na kabira yake gĩthurano gĩkĩ agenda ĩrarĩ ya bara issues bara uhoro wa githomo free secondary education nĩyo gĩtongaragia uhoro wayo na nĩ wega gĩtongo ngũmenyithie tondũ ndũthomaga na ndũthikagĩrĩria na nĩ wauga wega na ndũthikagĩrĩria mĩcemanio Matiang'i nĩ anjĩrĩirie pilot project macukuru-inĩ macio ma national atĩ cukuru ũngĩ ta Alliance ũkorwo na kĩrathi kĩmwe kĩa day school ciana cia Kikuyu cia Kabete cia Dagoretti ikahota gũthoma hau cikĩinũkaga iria igwĩka wega nĩgetha tondũ ithuothe tũrenda kũhũrana na cukuru ũcio Kenya yothe na tũtiganĩra koguo mathukuru athurĩte Nairobi mekwanjĩrĩria pilot project na nĩ meciria ma gũkũria ogo nĩ ũhoro ũcio wakiri arario ũhoro wa food security warĩmi a Mwea a Mũcere wakiri NIB na mathirĩ macio mao already wiki igĩrĩ thiru president ararĩ kwanjia demu ĩrĩa ya Thiba nĩgetha ũtigire mũrĩmi ũcio wa macani wa Mũcere wagaga ũteithio nĩ gũkorwo ndarahota kuona maĩ all year round ma kũrĩma mũcere rĩu demu ya Thiba yarĩka egũkorwo eno ũhoro ũcio andũ athwake a Kitui na Ikamba-inĩ maĩ nĩ mekuona gwitũ nĩ tũreciria ũhoro wa demu kũrĩa Kĩnarĩ na macio nĩmo maũndũ marĩa thirikari iheo nafasi ya kũruta wĩra twambe tũnyihanyihie siasa ici cia gũikanĩria mĩario ici cia gũtinda gĩtonga kĩrakaria na gũturia ngoro cia andũ tũcoke siasa-inĩ cirarenga maica ma mũndũ tondũ gĩtũmi gĩa siasa gĩtũmi gĩa andũ kũhũra siasa ti gũtũra mwaragia gĩtũmi gĩa kũhũra siasa nĩ mũhũre siasa improve mũtũrĩre wa andũ ena kaũndũ genda kwarĩkana kĩraga andũ Merry Christmas nĩ kariganĩte mũno nĩ kariganĩte atĩ ona tũkĩgathaga thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta ona tũkiuga hena 4 pillars cia legacy yake miaka yake 5 ĩrarĩ ya mbere nĩ iragumũrĩtwo nĩ maũndũ mararĩ baingĩ mũno ma ungumania na mĩario nĩ iraragio mingĩ mũno turenda kuga atĩrĩrĩ moving on nĩ abe and confidence atĩ thirikari yake nĩ ekũbata kũrũa na ungumania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩu mũthĩ ngũroraga thĩinĩ wa ngathĩti ngona atĩrĩrĩ atĩ mũthigari ũmwe ara exchange 30 million na M-Pesa yake na mũthigari ũcio no tũmũrĩbaga na taxpayers money na tũkĩthi kũmũrĩba na kuga atĩrĩrĩ asante ari mũrĩba na M-Pesa ya mũndũ ngania tuge atĩrĩrĩ president one of the legacies ĩrĩa angĩbata gũtũtigĩra as a president nĩ kũrũa na kĩndũ gĩgwĩtwo ndamathia ya ungumania and that is one of the best Christmas gift angĩbata kũnengerera andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na promise teo tawĩũria atĩrĩrĩ wakiri president nĩ araugire na nĩereria public servants kuma thigari nginya ma minister it will not be business as usual no ndenda twĩũria atĩrĩrĩ gĩtonga nĩ kuga na no augire na atigire watho no arũmĩrĩrwo twĩũria atĩrĩrĩ mũthigari ũcio nake ora transact milioni 30 na M-Pesa rĩ mbeca icio arutĩte kũ ithuĩ a Kenya no ithuĩ acogeri kana no ithuĩ tũra encourage corruption no nginya ona ithuĩ ta andũ a Kenya twĩrutĩre kĩbinafsi ndĩ mũndũ mwene rĩ njuge rĩrĩa ndaga kuoha mũcibi ngari-inĩ ndanyitwo kana rĩrĩa ndateng'eria ngari bibidi ya igana rĩa 20 kĩhinda gĩkĩ gĩa thigũkũ na no ũrĩa ciroraga andũ unfortunately gatua nĩ mahĩtia makwa nĩ niĩ njĩkĩte nyunĩte watho na njĩtĩkĩre thitakwo ndehe faini ĩrĩa yagĩrĩire no ndige gũtempt mũthigari na ciringi ngiri ĩmwe nĩ kũiga tũraiga ithaa rĩũrire mũno njuge atĩrĩrĩ athikĩrĩria a Kĩrĩrĩmbĩ na arori a Kĩrĩrĩmbĩ na kĩama gĩa Kĩrĩrĩmbĩ njuge Merry Christmas it has been a good time nĩ tũkoretwo tũcenjereite meciria na njĩra nene mũno njuge andũ a Kenya magĩe na Christmas kĩega na mwaka mwerũ mwega na tuge 2018 turongorerie kũgĩa na mwaka wa prosperity in terms of economy in terms of social and politics KJ 10 seconds ngwenda nyambe njokie ngatho cia mwanya kũrĩ Royal Media Services angĩkorwo he ũndũ ũrarĩ mũnene thĩinĩ wa ũmemererekia-inĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ
gwiciria nä gä tindi gä kä kä a kä rä rä mbä nawe Francis Gachuri gå cokerie ngatho må no makä ria nä wä ra mwega må no å rutä te mwaka må gima ona å kä hå ragwo nä andå a gä tonga kå rä a å ranyitagwo macati no å cokaga haha o kiumia na å gakä rä rä mbå ra andå arä othe makoretwo magä tå he rå kå rwa gå ka na ruo haha ngå icio nä ikinyaga na nä tå renda mwaka å yå å gä å ka mwerå gå thiä na mbere gå tå he ngå icio nyå må na niaru nä guo twatogererio nä gä tonga na andå ake gå kå tå gakorwo na ngå niaru nä twamå cokeria ngatho må no må no makä ria na ndingä rä kia itacoketie ngatho kå rä we må ikari na må ndå wa Dagoretti South tondå mwaka å yå nä we å ratuire itua atä nä å gå thura John KJ Kiarie akorwo må gambo waku thĩinĩ wa mbunge na ngũkwĩra ndigũ gũconorithia. Thank you very much all the people of Dagoretti South constituency. Gitonga 10 seconds. No, thank you Gachuri. Ndaigua wakili akiuga atĩ kũrĩ renda ciange kũhũrana na ungumania. Mũririkanie kwĩragwo atĩ mtoto ya nyoka ni nyoka. Nĩ tũĩ harĩa Kenyatta atũrutire harĩa mĩgũnda itũ ĩno nĩ arwanio nĩrenda ũkuona rwanio Merry Christmas tukirikia mwaka na nigucokia ngatho nĩ ũndũ wa mwanya ũyũ tũkoretwo naguo atĩ wa gũcenjania mĩario andũ arĩa angĩ na kahinda ga kũrumana no irumiti tũitũ twaciũra tũtigiragia ng'ombe nyue maĩ arĩa angĩ marumanaga rĩu to tũkĩrĩkia mwaka niĩ ũrĩa ingĩhoya andũ arĩa maiguaga mwario ũyũ nĩ atĩ nĩ tũkoretwo mũno no kabira mũingĩ na andũ arĩa mangĩkorwo at least makoretwo na meciria ma kabira ĩrĩa ingĩmoria tũkĩhinga mwaka mathiĩ mahere mehia macio nĩgetha tũhote gwaka bũrũri ũyũ tũthiĩ bũrũri ũyũ tũrĩ hemwe tondũ njatũkano gũtirĩ mũndũ ĩgũtũteithia tweragwo together nĩ tũkũhota gũka no twaga gũkana tũgathira ithuothe ta irima niĩ ngwenda kuga akorwo harĩ andũ mayo na ũkabira nĩ gĩtonga no andũ a rũrĩrĩ rwitũ matirĩ ũkabira marutaga wĩra na andũ othe a bũrũri ũyũ njuge Merry Christmas kũrĩ akenya othe na mũno andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ maraigua rwario rũrũ tũraria njokerie ngatho cia mwanya aikari a Kikuyu constituency arĩa maheire gĩtĩo gĩtahana gĩtĩo na gũthura ndĩ mũmbunge wa mbere ũtarĩ mũvinge na ndĩmahoya na 2022 tondũ ngakĩrũgama oro kĩu magagĩcokera oro ũguo and Merry Christmas to all Kenyans na mũno makĩria kũrĩ aikari a Kikuyu constituency na Kiambu county ũrĩa yothe igana na ithuothe ta andũ a Kenya tũrĩa thigũkũ ya thayũ twendane na arĩa mekũhũthĩra mĩtoka barabara-inĩ tafadhali tũrore ũrĩa tũratwarithia mĩtoka nega mũno nĩ mwageithio nĩ batha wĩtagwo rĩrĩ batha wĩtagwo Waweru Gĩcuki akoragwo kũrĩa Rũraya atũma ngeithi kũhĩtũkĩra mwanake wa brother yake wĩtagwo John Gĩcuki no ũrie batha tafadhali Gachuri ũrie batha ahoere gĩtonga ahonoke na nĩ ndahoera ũndũ ũrĩa ũngĩ ngĩkũria athikĩrĩrio othe kahinda gaka tuoe ndagĩka ithano tu tũhoere gĩtonga wa thanga nĩndamũhoreria microphone cianyu inyuothe no he ũndũ ndĩraririkanio nĩ eroreri atĩ ũmũthĩ nĩ ta mũkũmenyete uniform ya kĩrĩrĩmbĩ to mũkie na mũndũ njini tondũ nĩ closing day nĩ closing day no niĩ mũtinahe memo ĩyo rĩu koguo mũkie na home clothes rĩu niĩ no nĩ itanoka nacio ndĩmũcokerie ngatho mũno mwaka mũgima mwega wa kĩrĩrĩmbĩ ona next year tũrĩ o gũkũ no tũkamba gũikĩria hanini andũ mambe marĩe thigũkũ nĩgetha tũcokererie o haha January na maũndũ megũkorwo marĩ mega makĩria ũrĩa KJ yugaga ona ugaga nyamũ yake njugaga atĩ kĩrĩkanĩro gĩtũririkanagia atĩ divai ya kerĩ ĩgakorwo ĩna cama kwĩ divai ya mbere rĩu kĩrĩrĩmbĩ gĩa 2018 gĩgakorwo na cama gũkĩra gĩkĩ gĩa 2017 Ngai amũrathime na mũgĩe na mwaka mwega na reke nyambe njokerie ngatho Karo wa nyina wa Mbĩcĩ kanyamũ gaka njĩkĩraga haha ũguo matũ-inĩ nĩko anjaragĩria nako na andindĩkaga mũno no nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho onakorwo ndĩ mũremi nĩ ĩtĩkĩraga kidogo Gauvaran na andũ arĩa othe tũrutanagia nao wĩra gũkũ camera person arĩa makorwo production
na kada etagwo Macharia wa Mugo niwe sponsor wa gibindi niwe producer riu to haha riu no kumenya kana tukuria mburi ka tutikuria riu koguo ndimucokerie ngatho muno aha mugie na mwaka mwega na thigũkũ njega na Ngai amũrathime tukutane hapa next year. God bless you.